Nĩ mũgambo aikari a Gĩthima na Mũgumo wodi-inĩ ya Rũriĩ maikĩtie thutha wa ngari nyingĩ gũkwama hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũikari ũmwe wa kũu na gũcũngĩrĩra mwĩrĩ gũkuo na moko gatĩna ga kilomita 1 ũkinyio mũciĩ. Injinia barabara ĩyo ũrona yambatĩte hena gacunjĩ kanini mũno nĩkĩo ũrona ngari ciatigwo harĩa bara, no tũkũhoya na gĩtĩo na nĩ njũĩ mũndũ ũrutaga wĩra mbura yakĩa ũngĩtehe rori bara ĩyo ĩnyitithanio kuma harĩa haitha wa Mũkundi nginya haha andũ itũra rĩrĩ matikariganĩrwo nĩ. Maugĩte thĩna wa barabara gũthũka mwena ũcio ũcũngĩrĩire magetha maingĩ gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ na ona ngarama ya ũrĩmi nĩ yongererekete kuona nĩ marĩhagio mbeca nyingĩ kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ na thutha ũcio ngarama ĩyo ĩgatambĩrio mũrĩmi. Gũkũ nĩ ũrĩmi wa waru na iria na no twende mũno tũngĩthondekerwo bara nĩ twateithĩka ona tũtiendaga kĩndũ kĩngĩ, thĩna witũ nĩ bara tondũ mũkũrũ ũyũ nginya ona ũmũthĩ nginya ngari ya mwĩrĩ twamĩkua gũtindĩka bara. No hoe MCA witũ nĩ mũrata wakwa kabara gaka ka kũingĩra harĩa kau nĩko twĩna atwarire bara ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ kau nĩko tũrenda tũthondekere twahurokia mũkũrũ na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra barabara cia kũu nĩ ciaheo mweke wa mbere gũthondekwo wona mbura ya cenia. Ambunge aitũ rĩ kuma rĩrĩa twamathurire rĩ ndũkona mũndũ acokeroketie magũrũ make na gũkũ rĩu barabara maũndũ mothe ũkũrĩta maũndũ mako juge gũkũ ndũkona barabara ĩyo nĩ thũku mũno. Hĩndĩ ĩyo baita ĩthondeke matwĩraga atĩ magaĩrwo mbeca cia thirikari rĩu megwatagia rĩu this time megwatia mbura hadi tweterera gwĩkia atĩa gũkie nĩ kũrikana my mom twamukuha bara twamũkuina kĩande na nĩ mũtumia mũkũrũ ota Eunice wa Njirũ mami witũ. Rĩu rĩ no tũhoe thirikari ĩtũthondeke barabara ĩno kana hihi maetereire magacoka mahoka matũheni oro rĩngĩ. MCA wa Rũriĩ Peter Thĩnjĩ na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Engineer Peter Karanja nĩ meranĩire gũtigĩrĩra barabara icio nĩ ciathondekwo. Wale watu ambao walikufa Mai Mahiu kama wangeulizwa barabara ama uhai wangesema waishi uhai watembea miguu. No nĩ ũndũ ũrahanĩkire mbura yurĩte na gũgatondora mũno nĩkĩo gũtanarutĩka but nĩ ngũmwacua atĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũrutwo na haha kĩanda hatarambatĩka tondũ wa kĩrĩma nĩ tũrarehe itinga rĩtagwo doza nĩgetha rĩhagũithie hacoke haitwo maiga hanyoroke wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.